nawe na ndĩrenda gwĩtĩkĩra tũgoka hindi Gatonye njugaga hindi imwe kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai yani gukorwo da confusaga andu. He is not an author of confusion. Ndarehaga githagathago kana aga confuse andu ake, na hindi imwe nĩ ahũthagĩra atongoria gukorwo akĩmuonia njĩra. Na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aririe ũhoro wa judiciary onete ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ rũhonge rũmwe rwĩ rungu wake. Na ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa DCI ateng'erire gũkorwo akĩnyita acirithania aya marĩ erĩ me thĩinĩ wa scandal ĩno, andũ mateng'erire kũmũhũra nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ no, na judiciary nĩ wĩgwĩ protect o ta ũrĩa executive ĩngĩ protect, na ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo parliament ĩngĩ protect. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe nĩ maregaga kuonanio na maitho ma andũ, no Ngai akeyonania na njĩra itiganĩte atĩ nĩma ũhoro ũyũ nĩguo thiaga na mbere. Kĩũndũ no kĩhithwo kwa ihinda iraihu mũno, no ta ũrĩa mũndũ angĩkorwo ena nda handũ ĩkinyaga ĩkaringa nguo, na rĩrĩ nĩ rĩraringire nguo, gũtinamenyekana kana gũtiramakania nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrahũthĩkire. No nĩ atĩ nĩ guoka mũndũ ũretwo Sonko na nĩ atuonia this is what is happening. Na mũtongoria wa bũrũri augĩte atĩrĩrĩ, ndĩna information njiganu. Rĩu no imagine ĩyo ya Sonko nĩ intelligence ĩkĩire we mũndũ kĩũmbe, no he andũ marĩhagwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa intelligence. No menye andũ acio no mathiĩ na manjĩrĩrie kũruta data thĩinĩ wa Safaricom makĩenda ũndũ fulani. Koguo no wone nĩ intelligence ĩrĩkũ mũtongoria wa bũrũri enayo igũrũ rĩgiĩ judiciary ĩrĩa atangĩũka gũitĩrĩra mũingĩ-inĩ ũrĩa Sonko araitĩrĩra mũingĩ-inĩ. No ngaiga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩkinyu na nĩ ũhoro ũyũ umbũke, no kiundu giki gĩa Sonko gĩkũrehe kĩndũ gĩtagwo twanjĩrĩrie conversation kana mĩario nĩkĩ kĩrarĩa rũhonge rwa igoti bũrũri-inĩ. Koguo nĩ mweke warehwo nĩ Sonko, kana Ngai atũrehera mweke wa kũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa magoti maitũ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bedroom cia acirithania aitũ, thĩinĩ wa sitting room ciao na thĩinĩ wa court room ciao. Tondũ tuona atĩrĩrĩ, andũ aya kinya mathiĩte kwa mũcirithania na raiga atĩrĩrĩ, ona ndiamatwarire sitting room, ndamatwarire karumu kangĩ na hau thĩinĩ, tondũ nĩ arekirwo interview nĩ session ĩmwe ya TV, ũkona akĩerethera ũguo wothe na akona nĩ ahotanĩte. No nawe ũngĩmĩrora analytically nĩ ũrona atĩrĩrĩ, kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, wametĩkĩrire maingĩre gwaku nĩkĩ ũkĩmenyaga kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere? Ũguo nĩ kuonania o ũrĩa twĩragwo atĩ we have a rotten judiciary, kana hena kĩwaru kĩbuthu. Ti ciothe waru ciothe ciĩ thĩinĩ wa judiciary ti buthu, no hena kĩwaru kĩbuthu. Koguo Sonko kĩrĩa aratũreheire Gatonye nĩ kwanjĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩngĩtũma gũkorwo na gũtheria judiciary. Na rĩu ona arĩa maraikagia ihiga kwĩ mũtongoria wa bũrũri matingĩmũikĩria, tondũ nĩ manjĩrĩria kuona anga nĩma nĩ arĩ na information. Even Sonko himself nĩ araiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũraigua president kana moigĩte president akiuga rĩ, nĩmo mathiaga na mbere thĩinĩ wa judiciary. Ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti, I think yarĩ ya Monday, ũkona mũndũ wĩtagwo mũcirithania ũyũ raimire former Chief Justice Maraga, rĩu nĩ hĩndĩ mateng'eranĩtie na Nasir, na no ti ndondu Nasir nĩ araubũrire kĩrĩa gĩathiaga na mbere. No ũkĩrora mũndũ ũrĩa waringĩte BBI kinya agĩta na interview gwake etagwo Maraga, tondũ nĩ aramenya ombudsman ĩno yoka thĩinĩ wa judiciary rĩ, he maũndũ maingĩ mũno ĩkũreveal marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere court room, bedroom kana sitting room cia majaji marĩkũ. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata Sonko eka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ rĩrĩ, nĩ gũ-prove there is something wrong in the judiciary. Tondũ ningĩ gũtirĩ hĩndĩ Gatonye ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, rũhonge rwa DCI rwagĩrĩirwo nĩ kũrutithania wĩra na igoti, rũhonge rũrĩa rũngĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũrutithania wĩra na igoti nĩ rwa DPP. Ucoke wĩre mũtongoria wa rũhonge rũrũ abothi njera mĩeri ĩna.
no anyita no ngirora mutaratara tondu endi ni atwiraga igoti riro mutaratara ri kiria mundu uyu gwitwo Kinoti arorio ni igoti ri ni kwirwo atiriri twakwiririe ucokie matharaita na ndwacokirie kana twakwirire ucokie micinga na ndwacokirie Kinoti ena hinya wa gucokia micinga yo ndari na hinya tondu kwi ruhonge ruria ruheana marua ma micinga na ni ruo runyitite micinga ya mundu gwitwo Wanjigi koguo Kinoti ndakinyite hau na niwe gokuyuria kiuria atiriri wewe mucirithania ugitwa itua fulani ri rina implication iriku thiini wa utuithania wa macira bururi-ini tondu hatari na DCI kana wabici ya DCI gutiri wiro ngirehwo thiini wa igoti oguo ona tukiugaga ati macira matiratuithanio na ihenya uria kwagiriire ni wamba warehe ndire by virtue ya gukorwo ni weheria ruhonge ruria rwikagwo thuthuria tondu wa mweheria nima ni mundu kiumbe no ni ruhonge ru urathitanga ukithitangaga Kinoti ni arega gwika undu fulani urathitanga ruhonge ruria arugamirire koguo njuge Sonko kiria tuteithia nakio muno by the end of the day ni gutuonia hari na miario twagirirwo ni gukorwo tukiaria kindu tungiongerera hau o kinini tu tondu ni njitikanire nawe Gatonyi ati thiini wa honge citu ni kuri character ya mundu Gatonyi mundu athuritwe mwega no ringi ni ona he handu angiteithika kingukumie tondu haha ri ni uhoro wa corruption ndagutire mundu utarona riu ni kire ingihoya hau niguo tugie na njira twitikanire na gikamari henya mwitagwo Judicial Service Commission wira wayo ni ruta wira kinya kumavet kinya ki recommend kwi president riu thina uria ukoragwo hori matiko na hinya ningi riu kungitaru kungikora no megucoka kuo ningi mamuthuthurie riu ngirwa ruhonge rwa borithi kuri kwa na andu metagwo IPOA irwa gurora check and balance riu tungi na Judicial Service Commission ni kwenda heo hinya wao twikate mundu twathurire ri kuringana na maundu mara ma petition tondu ungirwo ni ndironi ta andu othe meka miti ari aria thini mekuo ikuringana na maundu maria ndironi angiko judiciary wina mbia ndungi you have your way I pona independent JSC not independent ndirona independence iyo niyo kwendekana riu iyo hinya ati ni ukuhota kuga atiriri jaji uyu ni ithu twamuhitukirie na no tumwite twina hinya wa kwira president tondu president kiria kite kiria atwika ni munyite ri agithie we ndangihota gubuta direct riu president Mwai Kibaki na Moi na Kenyatta acio mari mbere ni mari na hinya wa kurugamia jaji tondu president ni ahetwo hinya ucio ni gatiba no riu thiria gwacituka gatiba ya 2010 ukioneka ni undu wa independence ya judiciary ni gukwenda president kurikomenderwo ari recommendagirwo ni andu aya in fact una president ni ari na hinya wa kubuja kinya bunge ni angiathire muthenya umwe na niwe waiga ona gire githurano gigwikwo no maundu mau mothe makionekana ta president ena hinya muingi koguo ri uguo president araiga intelligence no nginya twitikire kwe andu mari na mahitia na judiciary ri andu ta ithui no kira magirwo kumenya ri this is a professional way no ngia kuruta wira professional na umenye judiciary ni o mwihoko wa andu othe taru gitu itua riuru no ritume bururi urwe ni ota ndagitari angiruta wira na corruption aheane prescription njuru mundu no akue kana pilot arute wira na gugumania no agwithia andu na ndege ni wega riu andu a Kenya tumenye onoko kwena mbia ciraheanwo kana ki mundu stick to professional tondu kuringana na Sonko Ringstone ndicithomagite hena a lot of kwaga professionalism pio tondu ndiacokia kuona ati kwa na judicial verdict tigiri here agiriwo guthomwo no mbeca ciingiha gwituike no niwe guthomwo it's very unfair JSC hanaga caucus naguo kwenda kuga atiriri tugithii kwi Senator Mutarajiwa the problem that we have na JSC nemwe 75% of them either ni wakiri kana ni mundu gwitwo mucirithania koguo ni hinya muno me system ni hinya muno maringe mundu wa system iyo na ngiciria ona tigani haria turarora ati yetagwo Bushman tigani haria turamiona ati yoka kuhura judiciary na arutwo ni executive ri by the end of the day ta a Kenya ni twagirwo ni guconsider atiriri ni ruhonge ruriku rungithondekwo kana ni kamiti iriku ingithondekwo imurike judiciary tondu JSC ni ndimionaga tari police nikio mahurire ogithio ombudsman uguo ndimiona tari kindu gitagwo police service commission ya kuheana wira kwi borithi no riu wathi ruhonge-ini rwa borithi ni kuri IPOA iria ruramirutire ya wira yake ya borithi riu koguo ni twagirwo ni gukorwo in quote na IPOA ya judiciary iria iramurika atiriri ni gwakorwo na case ya Justice Chitebwe tukumwika ati riu tugwe tondu riu nikio gukoragwo na procedure nyingi ni tariu ithi ndarerirwo thiko 14 ambe arehe maundu make wona arorwo ni JSC ino afomerwo
maricomendi gwĩ president afomerwo kamĩtĩ ĩrĩa kũmũthuthuria angĩkorwo nĩ ma nĩ akĩte atĩ procedure ici ciothe nĩ ciake twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo direct JSC ikauga kwĩna kesi teno nĩ thiĩ kwĩkania rĩu procedure ici ciothe nĩcio ciĩna thĩna askari tuhia na nyongerere njuge atĩrĩrĩ na tũrĩkie ndeto rĩga tuthiĩ ndeto ĩngĩ yes very true heno tiganu munene muno wa Taru Sonko na president in terms of nginya ũrĩa marahando issue ici na munyaka wa witũ ũrĩa twĩ naguo harĩ Sonko ũrĩa tũtarĩ naguo hihi tũtarĩ na benefit ĩyo he president nĩ atĩ Sonko ndarĩ thoni hihi president tondũ wa gũkorwo symbol of national unity no athũire handũ makũhana tarĩ gũcokanĩrĩria maracokanĩrĩria na rũhonge rũmwe rwa thirikari mwena ũcio wa judiciary no Sonko nĩ mwega ndarĩ thoni na Sonko nĩ aratuĩte atĩ ona twaga kũmemerekia gũkũ tũmeme-inĩ na television-inĩ na magathĩti-inĩ Facebook yake ĩika kũrĩa ng'enda-inĩ ĩna followers makĩria ma milioni 2 koguo na twaga gũkinyia ũhoro ũyũ kũrĩa ng'enda-inĩ andũ no magũkinyĩrwo nĩ ũhoro na nĩ ndĩrakena tondũ rĩu ona rĩu nyũmba cia mohoro rĩu nĩ cianjĩtie gũkua ũhoro ũcio ndĩronire rĩu nĩ aranjirie nginya gwĩtwo interviews atarĩrie maũndũ macio nĩgetha athi na mbere na kũhithũria ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye ũma wa ũhoro no nĩ njũĩ Sonko ta mwana siasa no gwĩkungia wara nake kĩgeria kũhĩtũkia tũmaũndũ twake tondũ nĩ ũhoro wake wa gũkorwo akĩhagũrwo kuma kũrĩa mwena wa gũtuĩka gavana ratũma ahithũrie maũndũ maya no na tweheretie maũndũ macio ona tũmeigĩte kando hena kaũndũ Sonko arauga na nĩ wega gakuo na ũritũ tondũ ririkane atĩ he honge iria ithatũ cia thirikari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rũhonge rwa legislature nĩ mbunge na nĩ mbunge itũ rũhonge rwa executive rũrĩa rũtongoretio nĩ president na rũhonge rwa judiciary no judiciary tu ĩkoragwo na andũ matathurĩtwo nĩ mũingĩ. Alright. Tũkĩjia ndeto ĩyo hau no mũno makĩria mũthikĩrĩria o harĩa ũrĩ nĩ ũrona BBI no nginya ĩngĩoragĩirwo magoti-inĩ ti tondũ yarĩ na mahĩtia tondũ BBI nĩ yendekithagia kũgĩa rũhonge rwa kũrora mĩrutĩre ya wĩra ya magoti no mũhaka magoti na andũ arĩa angĩ makĩhũthĩre andũ surrogates arĩa megwĩka moige magoti nĩmo maraingĩrĩrwo magoti nĩ maninwo no nĩ kaũndũ gaka gakwenda kwĩhithania ũma ũthiaga ũkĩmenyekaga by the way ũma ndũhithĩkaga mũno na haha niho tũkwambĩrĩria gũthiĩ na mbere na kuona nĩ twahenirio nĩ twahenirio o mũthenya twaikaranga nĩ twahenirio but unfortunately maita maingĩ mũndũ amenyaga nĩ ahenirio hĩndĩ ya maũndũ mathũkanire no tũgũcoka gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa baratha YouTube kwa maũndũ mothe marĩ na Safaricom nĩ marenda gũkũhũthĩria we ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa YouTube magakwĩra wĩna ciringi 10 peke yake nĩ ũraheo MBs 80 cia gũgũteithĩrĩria kwĩrorera kĩrĩa wendete thĩinĩ wa YouTube nĩgetha ndeto ĩno ĩkinyanĩra ũrahihinya *544*220# we ũgakorwo ũkĩamũkĩra 80 MBs oro mũthenya by the way nĩ daily oro mũthenya ũgakorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10 peke yake ũgakorwo ũkĩamũkĩra MBs 80 kũrĩa biacara yaku inyitĩrĩirwo mũno we mũhũri wa biacara especially we mũhũri wa biacara mũnini na wa gatagatĩ-inĩ we ũrageria kwĩyũkĩrĩria nĩ thĩinĩ wa bengi ya KCB aya magũthikĩrĩirie magagũtaũkwo magakũmenya kinyi na magataũkwo nĩ thĩna waku na nĩkĩo marakwĩra twĩna kĩhonia na twĩna anja ya mathĩna marĩa ũngĩkorwo wĩnamo angĩkorwo thĩna waku nĩ mbeca bas wathi kũrĩa nĩ megũkũnengeria ngombo tondũ mena ngombo mĩthemba ĩtiganĩte nĩ ũgwĩcagũrĩra ngombo ĩrĩa nĩ gũgũteithia na mũno makĩria no megũgũteithĩrĩria na gũkũnengereria mataro ma biacara ngĩũka nĩ gũkwĩra ũhoro wa Tatu Watatu ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũtua andũ ahotani ũthakaga na ciringi kuma 10 na wĩkaga thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 150150 na tigiti ũmwe waku wa Tatu Watatu ũrakũnengereria mĩeke makĩria thaa ici ũguo ya ũhotani nĩgũkwĩra mĩeke ĩyo nĩ ĩrĩkũ no mũno makĩria thutha ndagĩka 30 tondũ nĩguo mekaga ndũrũ we kĩrĩa wĩigĩrĩire wahota gũkorwo ũkĩhũrĩrwo maita 3,000 ciringi ciaku 10 no ĩtuĩke ciringi 30,000 thutha wa ndagĩka 10 gũthaka Tatu Watatu nĩ ciringi icio 10 ndagwĩta ũrekĩra thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa nĩ 150 tũcoke thĩinĩ wa baratha gũciagaga nĩko kaũndũ ka tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ ũmũthĩ na tũrambia nawe mheshimiwa senator mtarajiwa last week twarĩ haha no gĩtwĩra mwĩthĩ-inĩ wa Hustler Nation no kiuga hau mũtĩroima na ihenya ona tũtiumĩte na twĩna gĩkama tũgĩkwĩra tũrona mũhana mwĩthiĩri na inyuĩ tũrĩ mũhũrĩa rwĩmbo rwao na he mũndũ ũkũnjĩrĩte karwĩmbo kau nĩ kega mũno gacokerwo ndĩ mũhĩtũkĩri gatemaga andũ aingĩ no ndĩrona ningĩ kaĩ rĩu ningĩ anga ka maũndũ maracenjia kamũrarora thĩinĩ wa well siasa kwĩragwo mũthenya ũmwe nĩ kahinda karaihu mũno na siasa cifuataga interest yes ona head result nĩkĩ well harĩa rĩu tũrĩ thaa ici rĩ
Uririkane nĩ twathondekire gĩkundi gĩtagwo Mount Kenya Unity Forum. Yes, yes. Na gĩkundi gĩkĩ rĩ tũkĩra mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa nĩwe mwarĩrĩria witũ na athiĩ na tũkĩmũhe rũtha na kĩrathimo gĩa gũthiĩ kwaranĩria na andũ arĩa aingĩ marahũranĩra gĩturwa gĩa president. Na nĩ andũ aingĩ ararĩtie nao, nĩ wonete akĩaria na Kivutha Kibwana, na nĩ wonete akĩaria na Mukisa Kitui, nĩ wonete akĩaria na Justin Muturi, nĩ wonete akĩaria na rĩu Musalia Mudavadi na One Kenya Alliance ĩrĩa rĩu ĩraumĩrire rĩu. Ĩno ti mĩario ya Njoro rĩu, ngwĩciria andũ aingĩ hihi maramenyire ũhoro wa ũhoro ũyũ ira hĩndĩ ĩrĩa marũmĩrĩire hihi kĩng'ang'a-inĩ na maragĩta andĩki a mohoro. No nĩ kaũndũ kanjĩtie ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩ makoretwo makĩaranĩria makĩgeria gũcaria wagĩrĩru witũ twĩ ta rũrĩrĩ na nĩ ha interest itũ cikũrorwo. Ũririkane already nĩ tũheanĩte conditions itũ, nĩ tugĩte hena ũndũ ũmwe tũtangĩtiga, irreducible minimum ya atĩ no mũhaka tũheo gĩturwa kĩa running mate. Wa kerĩ no mũhaka tũheo 40% ya stake ya thirikari, na koguo na mũndũ ũkũhota ku accommodate ithuĩ na tũke na ciama citũ. Tondũ ona Mount Kenya Unity Forum already ina ciama tofauti, ina kiama kĩa NARC Kenya kĩa Martha Karua, ina kiama kĩa The Service Party kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri, ina Tujibebe ya William Kabogo, ina chama cha kazi kĩrĩa tũrĩ kĩa Mheshimiwa Moses Kuria. Na koguo ona tũgĩũkaga thĩinĩ wa ndereti ĩno rĩ tũrenda handũ tũkũrecognizewo na tũ appreciate twĩ ta kĩama. So far nĩ ta kũmũno na mũkĩ appreciate. Well, kwĩna kũndũ kũingĩ already tarĩu mũndũ ta Raila Odinga nĩ augĩte kuma mbere-inĩ. Ongoro nĩ mũroka ni ndĩ na thĩna na inyuĩ as long as nĩ mũgũtigana na niĩ ndarũgamagia presidency niĩ nĩ ngũmwĩtĩkĩria mũrũgamie gũkũ kwanyu macinani na ciama cianyu. Mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi already nake nĩ metĩkĩrĩte na One Kenya Alliance tondũ onao matirabunja ciama ciao. Kĩama kĩa ANC, kĩama kĩa KANU, kĩama kĩa Wiper, kĩama kĩa Ford Kenya, ciothe nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũkorwo cikĩrũgamia iturwa ici ingĩ tiga harĩa ha presidency makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũmwe kana tigiti ũrĩa ũgũkorwo wĩ hau igũrũ. Kuria kwĩna thĩna no Hustler Nation. Tondũ nginya koguo condition ĩmwe ĩrĩa mwaheanĩte mũkiuga nĩ irreducible atĩ no nginya hingio nĩ agĩte kũhingio kũrĩa kwa Hustler Nation. Nĩ agĩte kũhingio nginya gwa kahinda gaka na nĩyo ndereti ĩrĩa tũratindĩka nginya kahinda gaka tuonekana nĩ magwĩtĩkĩra. Mangĩkanaga gwĩtĩkĩra tũtigakorwo na option ĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo onete nĩ tũgeretie. Tondũ ũndũ ũrĩa tũtagwĩtĩkĩra gwĩka nĩ gũbunja ciama citũ. Wambe ũririkane gĩtũmi kĩnene gĩa nginya kwaga gũbunja ciama nĩ tondũ nĩ tuonete kuma history ũrĩa andũ mekĩtwo harĩa nominations-inĩ. Thaa ici already Raila Odinga na William Ruto othe nĩ maratindĩka nomination, nĩ maratindĩka IEBC ĩcenjie election nomination date thaa ici kuma harĩa ĩngĩrarĩ mweri wa April mweri 18 nginya mweri 26 nginya May mweri 26 mweri ũmwe. Kahinda kau ka mweri ũcio mweri nĩho hararĩ na ndirica ĩrĩa ĩtagwo window period ya atĩ nĩ ndona nĩ ndinatwarwo wega harĩa ha nominations no hote kũrũga thiĩ ndũgame the independent kana Gatonyo Wambũgua nĩ mũrata wakwa na nĩ arĩ kĩama gĩake na kĩama kĩu no ahe tigiti ndũgame nakĩo. Window period ĩyo ya thikũ icio 30 nĩ yeherio. Ũguo nĩ kuuga atĩa tũngĩkanathiĩ nominations cia kĩama na ũthiĩ ũtwarwo ũrĩa gũtarĩ ndũgakorwo na opportunity ya gũthiĩ gwĩtetera baadaye. Nginya gũkũ gwitũ Kiambu County nĩ tuonete na gĩkahingwo na nĩ kũrikana nginya mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri mũmbunge wa Bahati nĩ ugire mũndũ nĩ amenyaga bata wa ndirica hĩndĩ ĩrĩa mĩrango yothe wona nĩ yahingwo. Na koguo rĩu haha nĩ ndirica cirahingwo na mĩrango ĩhingwo atĩ ndũkanakorwo na kanya ga kũrũga. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rũrĩrĩ nĩ tuonire ũrĩa njamba citũ ciothe ciekirwo 2017 nĩ kĩama kĩa Jubilee. Oho ningĩ twĩcokie tuthiĩ tũkehererio andũ aya othe mararia wĩre Moses Kuria ahotige kĩama gĩake athiĩ nominations ya UDA, wĩre Martha Karua atige kĩama kĩa NARC Kenya athiĩ nominations ya UDA Kĩrĩnya. Na nĩ ũrona nginya ũrĩa ciakanĩte mwaki nginya atarĩ araingĩra. No wĩre mũndũ ũgwĩtwo William Kabogo onete ũrĩa ekirwo kwa Jubilee atige kĩama gĩake gĩa Tujibebe athiĩ akaingĩre arĩa nominations. Mwangi wa Kĩũnjũri nũna ũrĩa tindĩkĩtwo na kũrikana nginya baratha ĩyo ĩngĩ nĩ ndakwĩrire acoketio harĩa arutĩtwo nĩ andũ a Nanyuki mĩaka 25 mĩthiru ũcoka kũrũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge tondũ wa kũhingĩrĩrio mwena ũyũ ũngĩ. Ũcoke ũnjĩre atĩ andũ acio othe no metĩkĩre gũthiĩ harĩa makĩmenyaga mathiĩ gũthĩnjwo. Ũguo nĩguo tũraiga tũtingĩtĩkĩra kũrekia ciama citũ nĩgetha o mũndũ akorwo na options. Tareke ngũhe mũhano naniĩ ũmũthĩ ndĩrarũgama gĩturwa gĩa senator wa Kiambu County. O muthenya baratha nĩ ũiguaga ngĩgathĩrĩria Deputy President William Ruto. No ũmũthĩ ũyũ ndingĩhota gũthiĩ mũcemanio wa UDA tondũ matiretĩkĩria kĩama kĩngĩ.
koguo ona angĩmũsupportaga we nĩ aroka na candidate wake na akamwĩkĩra campaign cia ũseneta gũkũ Kiambu County ũkona rĩu nginya ona ni mwenyewe ona ndĩ supporter wake nĩ ũrahinyĩrĩrio tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩũka we nĩ ũkũmũsupport no we hĩndĩ ĩrĩa arĩũka kuga kwaria ũhoro wa candidates arĩa me mashinani agũka na mũndũ wake na to ũguo ona nginya candidates ũcio wĩho rĩ ti atĩ nĩ subjected to nominations koguo ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda gũthiĩ kĩama kĩu kĩa UDA thaa ici no agũkorwo ena unfair advantage kana agũkorwo ũhete advantage mũndũ ũcio already ũhanĩte ta nengero na to gwitũ tu warora ongorwo nĩ ta kũndũ ta Naikuru already mũndũ ta Susan Kĩhika nĩ aronania nĩ tarĩ we wĩna tigiti wathiĩ Gatanga already wakiri Edward Mũrĩu nĩ onanĩtie tarĩ we wĩna tigiti wathiĩ Mathĩra ndũngĩthiĩ gũcindana na Rĩgathĩ wathiĩ Gĩkũyũ ndũngĩcindana na Kĩmani wa Icũng'wa wathiĩ Kĩharũ wathiĩ Kandara ndũngĩcindana na Ndĩndĩ Nyoro na Alice Wahome rĩu ĩyo unfair advantage nĩyo tũraiga atĩrĩrĩ reke tũkorwo na fair playing ground na gũtiga ciama citũ cikorwo na kahinda ga kwĩyũkĩrĩria na hau niho ũrona rĩu andũ na Mheshimiwa Martha Karua na rũhonge rwa Mount Kenya Unity Forum magĩthiĩ rĩu kwaranĩria na andũ arĩa makũ accommodate interest citũ so nita kũgũrũ kũmwe kwanyu kwĩ nja wa ĩno mwĩtaga Hasra narrative tondũ of course nĩ watwĩra thaa ici twĩ free agents no ũcio ti mũsimamo wa chama cha Siwĩrie ũcio nĩ mũsimamo wa we Mheshimiwa Ediri nĩwe wĩna kanya rĩu no guo ũcio ti mũsimamo wa kĩama gĩa chama cha kazi ũcio nĩ mawoni mamwe we chama cha kazi nĩ ndĩ Hasra team na wamenya na kĩhoro wamenya na kĩhoro wa kĩama kĩene Mheshimiwa ke tũingĩre debate ĩyo na Mheshimiwa Kagiri nĩ anja kũgeithia na ndũrĩgĩte kũmwĩta na Mheshimiwa Mũgwanja anjĩra thoko ya makorobia nĩ igua nĩ njega ndũ nĩ mũrĩmi wa makorobia mũgwanja rĩu nĩ anjĩra na indo mũno rĩarĩ ma mũno rĩu mathamaku moragĩra Mheshimiwa ndũ no nginya rĩkwĩra Mũgwanja nĩ akĩaria na nĩ ũru mũno kũmũtongoria Mheshimiwa thengi nĩ twanyita ndũ ũthurĩtwo karai kũmũkirĩra ũguo rĩu rĩ kengũrĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na wega wa baratha na ikĩo yendetwo Kenya ngima ĩkwĩra na ũhoro wa ma ĩkwĩra na ũhoro wa ma ũrĩa wĩ wa ma nĩ ndĩronire mũcemanio wa Martha Karua na Mudavadi na ti interest cia andũ na nĩ kwenda mũthikĩria athikĩrĩria ti interest ya mũingĩ mararora nĩ interest ciao tondũ gatonye bũrũri ũyũ barathi nĩ igĩrĩ kwĩna barathi ya Raila Odinga na barathi ya Ruto rĩu warora Mudavadi akona atĩrĩrĩ Western ni atindĩkirwo nĩ mĩahũ ĩno yerĩ the force ĩrĩa ĩraigua wathiĩ ũkona rĩrĩa Odinga athiĩ kũrĩa Western arathiĩ gapur crowd yothe Ruto acoka kuo the same no yathi kuo andũ matiaimĩra ũrĩa aya maraimĩra mathiĩ kũrĩa kũngĩ magakĩona atĩrĩrĩ kwĩ andũ mangĩona nĩ tũgũtigwo twĩ ciana cia ndigwa aya nĩ andũ marageria kũnyitana tondũ already rũĩ rũrũ nĩ rũnene ĩnjũ ici nĩ igĩrĩ nene rĩu tũrũĩ twaona twanyitana-rĩ tuotiti mũingĩ marenda gũpuru na iguo rĩu aya nĩ andũ marenda gwaka atĩrĩrĩ tondũ Kenya siasa cithiaga na wave na nĩ mona wave nĩ cirathiĩ cikiriĩtĩtwo either mwena wa ODM kana mwena wa UDA rĩu makarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũgakorwo ha tondũ ũngĩrora-rĩ andũ aya othe tuge ona nĩ manyitana-rĩ nĩ matwĩra president nĩ ũyũ na no gũgakorwo na thĩna rĩrĩa magakorwo makiruta president ũmwe tondũ nĩ magakorwo na hinya wa kũ-move crowd kĩu nĩkĩo kĩũrĩa twagĩrĩirwo kũrania kĩnene tarĩu ũngĩrora andũ arĩa matũtongoretie-rĩ kũrĩ ona Martha Karua na we aigĩte arathiĩ kũgacoka kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ aigĩte itaiguĩte kawĩra ona ndĩ nĩaigua acenjia warora andũ acio marĩcoka rĩngĩ itĩ-inĩ ciao cia kũrĩa regional tondũ itĩ iria cikorwo ci nene nĩ igĩrĩ na ũmenye haha twĩna andũ ta Kalonzo Musyoka twĩna Mudavadi twĩna Wetangula ndiũĩ ka Wetangula nĩ aroka hau Gideon Moi na acio angĩ othe magĩkoragwo hau ũngĩrora angĩkorwo nĩ marĩaga itĩ ici igĩrĩ nene-rĩ marĩcoka kwa macinani koguo kĩrĩa mararora-rĩ na tondũ gĩthurano gĩoka andũ maroraga itĩ kinya cia gũthurwo no matimenyaga kwĩ interest ingĩ cia certificate na kĩrĩa kĩngĩ na mangĩthaka andũ aingĩ no mage interest na ciama ciao tondũ andũ na rĩkĩo igua Mũtonya akiuga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kũmũhakicĩra ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ UDA nominations igakorwo free and fair rĩu nani kuona ona ndatangatha mũndũ ta mũikari wa no nĩ ngendaga tondũ andũ arĩa makarũgama nĩ wana siasa na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na ndĩrenda gũkwĩra atĩ Mũtonya niĩ ndĩ na experience ya rĩrĩ Mũtonya kĩrĩa gĩcindane na Rĩgathĩ rĩu atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa njũĩ nĩ andũ mathurana na no cigirĩte tekĩrĩtwo kĩrĩa njũĩ-rĩ Mũtonya nĩkwenda kũmwĩra niĩ tondũ 13 ndorire tondũ 13 nĩ aingĩrire na TNA
na nä ndamukua nä ithuä twekaga ciaca nake niä ndä å ngai nä andathimä te na akari gakå rå kå ndamå twarangaga niä ngä tigä ra å rugarä wa tie niä ngä rå ga kwa GNU kwa Mwangi wa kä å njå ri nä ndakionire ndonirio nä andå a Nyathå na hä ndä ä no ngiuga kama ni baya tå rathiä harä a Jubilee rä na ngai agä tå teithia tå gä gä cinda no må tonya thira nä andiå kana nä athire independent akä gå thå kå rä a kä rä a kä na bata nä ngwä ra andå aitå atä rä rä na nä kä o confidence ä bata this time andå matigäkä ra thuti andå mambe mamenye å guo andå nä magathurana kå ringana nawe å rä a å hana na hau twä hamwe må no na ndå gatinde å kä maka kä ama rä ndå ä kä rä a gä thä na andå aya a Mudavadi na Karua nao rä nä å rugarä wa maraigua nä å ndå wa WBCC na andå aya erä ä må gakorwo atä kwanyu kinya nä må rathimå kaga network atä rä u aya rä ti interest ya muingi makuite ni survival their political survival nio menayo niguo makorwo atiriri ciama ciao ri ni cikugia relevance tondu no nginya riri ungirora ri finally na no tugakorwo haha na ngai ni agutuiga baratha tukona kinya githurano kiu kingi no ukona andu ani makai associate na mwena umwe either mathi kwa Odinga kana kwa Ruto tondu andu acio nio magakorwo makionania githurano kuria kirathi tondu tha ici ri ha ureciria mari ni kuhumukirira haha no riri ithe ndwiguo na tariu okwa ndi maigite manogio ni campaign na mathiite andu hanini makiuga ni manoga ni campaign koguo ni andu aria maeriga atiriri mari gwatire tungiruga mwena uyu kana uyu atia tondu rindi ni guthiete hena kaundu kwenda kuongerera mushimo Edi utanathi gwigika mahihi no ni njui tondu hatukinya ha ciama ni ngenaga tondu ni twaranagiriria undu umwe ona Edi UD ndi etikagira ciama nyingi ni njega tondu ni no ahingirwo murango onake mwenyewe ni koru muno rita riri ndi mwiraga angikorwo ndari athie kuria akerwo tigiti waku wiho ndakanariririo horo wa tigiti he kaundu karirio ni mubunge umwe na ni mĩario yari na thoni muno na ni mĩario ona yagirwo ni gukumithio na njira nene muno ati ithui andu a gicigo giki gia tagatagati ati tutigatambura wira ati tutigatambura ati mweshimu Edi ni akite farasi ya rami na ni akiriria andu akwa mai na ni amatwarire njanjo matigakue ati tutikarora wira ucio wothe tugoka kumuria wikia makiriku ati kiama tu nikio gigathurwo ku ni gutua andu a gicigo giki gia gatagati ati matieciragia kana matiwe niki kiega hario ati matingi guthura we wi mutongoria mwega wi murugamiriri mwega wao wi mundu turite nao macinani na mundu ugumatetera ati tukarora ni kiama kiriku wi nakio kana ura support haria mbere ni mĩario yagirwo ni gukumithio na njira nene muno tondu ona kuma tene tuturite tuthurite andu me independent me ciama nini nginya citoikaine ugakora ati nginya bunge ngima noe wathurirwo na kiama kiu na andu acio mathie bunge ni marutaga wira mwega na makaheo CDF iganaine na andu aria angĩ othe twathige kama no ngetikania nawe mĩario yari ya gutua andu a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ ta mateciragia angĩenda gutukua gutire kirumi twarumirwo gutire kirumi twarumirwo gukira mĩario yaririo nĩ mũndũ ũkonainie na UDA na UDA ningĩ njugire atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe aria rĩ ndũĩ nĩ ndĩramenya nĩũrakomithia mĩario ĩyo ndiakimikumithia gutakiagirirwo uguo sawa haya ngioka tatua tatu no ithite na bena gutua we muhotani no okorwo we muhotani thutha ndagika 30 turorete na njira ya gwikia ciringi ciaku kuma 10 thiini wa M-Pesa paybill number 150150 na kio kimera gike gia thigo ko karũmbũiyo kuria kwa DSTV kiting imerero kana mweri mugima wa DSTV access no ciringi 2999 DSTV ya mundu wothe wa family kuma ciana ile rarũmbũiyo na cartoon nginya we wendete mũbira wa magũrũ mwashimwe kama yes nyanjĩria na kuga mundu agietha giti undu wake ukaga mbere ya muingi na koguo ndukauge ati haha ne ha mweshimua Edi ndukaige Musalia akarua na mundu witagwo Kalonzo ati matire na hati ya andu thiini wa ngoro cia ona cia ngitikuga ati ni matwendete ni utongoria marenda othe ni utongoria maretha na ni ngwenda tuiguithanirio uguo koguo hatiri urenda utongoria toria twiriga kuga mukarange no uyu ngimutherukia othe ni utongoria maretha na ti ati mena ngoro ya muingi thiini wao marenda maingire iturwa-ini icio hau ni twagirwo ni kuiguithania whether ni ODM ni UDA othe mara exist ni utongoria citurire othe kindu kiria ki haha ni atiriri ona riu undu uria wiho ni atiriri if oka no ithie na mbere na mibango iria inayo na mundu gwitwo Raila athie na mbere na mibango yake wika na Ruto athie na mibango yake yika gutiri ukahota na ria mbere
twambe tuiguithanirie uguo koguo aya ona no force ingituma gukorwo na rerun kana run off thiini wa bururi wa Kenya koguo thii na mbere na kuma thii na mbere athuri acio na atumia acio macemanĩtie ti macinde niguo ndaiga atiriri ona acio angĩ magĩthiĩ gwĩka kambĩini na magagĩtwĩra matianjĩrĩirie rĩ mekaga ũrĩa mekaga nĩguo macinde koguo thirikari ndĩthuragwo nĩ atongoria tũthuraga thirikari tũkamĩbomu kana kũmĩthondeka ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka at a national level he kĩndũ gĩtagwo interest na he kĩndũ gĩtagwo numbers no mũhaka ũthake nacio wĩ Raila wĩ Ruto kana wĩ Oka koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tita gĩtĩ gĩa senator kana KMC kĩrĩa mũndũ athuragwo eika aya angĩ othe makainũka that is what I mean ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩkĩo interest irehagwo hamwe cikagayanio tũngĩingĩra rĩ tũgeka ũũ no nĩguo inyuĩ mũkorwo mwĩna share hana o ta ũrĩa tũrerwo nĩ senator Mutarajiwa kwĩna irreducible minimum no njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathiaga kuona Mount Kenya Foundation mambire kugera gwa karũa korwo no uririkane mambire kugera gwĩ karũa koguo nĩ kuonania gĩkĩ ti kĩũndũ kĩreciririo ira nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo ndĩrauga o ta ũguo mũheshimu wa senator arauga mũthenya ũmwe thĩinĩ wa siasa nĩ ũgũcenjia maũndũ maingĩ mũno ta rĩu hatarĩ kũhũra Wangũi mũrata wakwa wa Grace na Waigũrũ mũrata wakwa Wangũi kwĩ hĩndĩ araugaga thĩinĩ wa UDA ira ndĩronire na Waigũrũ ũcio ũngĩaretagwo wa Rũgũrũ na ũcio ũngĩaretagwo wa Mũcomba rĩu Wangũi ndarĩ ho ũngĩrora kiundu kiu giothe no akorwo ari okuo kuu UDA-inĩ no ni eherio haria mbere biũ ya muthenya ũyũ na muthenya ũmwe koguo siasa ciĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩretĩkia akĩrĩ na experience mũndũ ũgwĩtwo senator mũndũ ũgwĩtwo MCA ende na experience gũkĩingĩra no ũndũ ũrĩa wĩho siasa nĩ ithiaga o muthenya ikĩgariũraga no ta ũrĩa tugaga ĩno ĩkuo no mĩnyonyo he hĩndĩ ribari ekũuga biringi mwatwĩra mũtireka siasa mũtianjĩrĩirie kambĩ-inĩ ithuĩ gũtikĩrĩ hĩndĩ biringi ĩkambĩrĩria ũrĩa cikegariũra no wone rĩu ĩno mũreta ndigiri yanyitana na mbarathi ĩmwe ũrĩa cingĩ kĩndũ kĩrĩa cigaciara ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ no wone cikĩnyitana kana wone ĩno ĩgĩthiĩ kinya mũico na ĩgĩthiĩ kinya mũico gatonye nĩ kuonania atĩrĩrĩ no ĩrĩe share thĩinĩ wa Mount Kenya no ĩrĩe share thĩinĩ wa Western na no ĩrĩe share thĩinĩ wa Eastern na tutikuga ũhoro wa Rift Valley tondũ Gideon Moi kĩrĩa nyonaga enakĩo agĩtũrehera thĩinĩ wa Oka nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩondo no thĩinĩ wa Western no mone atĩrĩrĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio na ithuĩ tondũ ona tũkĩrora ũhoro wa ciama gatonyereke turore thĩinĩ wa gĩthurano ona gĩa 2017 kana 2013 the Western kwĩna abunge maimĩte ANC na kwĩna abunge maimĩte Ford Kenya tondũ icio ciama nĩcio dominant thĩinĩ wa area ĩyo wathiĩ thĩinĩ wa ikamba-inĩ rĩu kwĩna dominance ya Wiper na nĩ ũkuona chap wĩna ũndũ arauga wa MCA kana kĩama kĩngĩ kĩrarehirwo nĩ governor wa Makueni gwĩtagwo Kĩbutha Kibwana koguo nĩ ũgũkora ciama nĩ ciaheo gacĩra ga gũkorwo ikĩanda tũra na nĩ ũraigua gũkũ kwa ende nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna ODM twoiga atĩrĩrĩ nomination citũ tũgaciĩka ina way ũyũ wĩ haha auma mweke na ũraigua kũrĩ andũ matuĩrĩirwo matua gatonye auma mweke ndagakorwo na rĩũrĩro koguo Oka nĩ yahingũra kĩndũ gĩtagwo rĩũrĩro na kinyaya makoretwo mahingĩte mĩrango nĩ mekwanjĩrĩria kuona na twahinga ũũ nĩ gũkũrehe thĩna tondũ mathiĩ kũndũ kũngĩ na ũyũ nĩ ũndũ ngoretwo ndĩ naguo ngoro-inĩ nĩkĩ kĩratũma twoka nĩ Mount Kenya tũrenda kwendia UDA na tũtirenda kĩama kĩngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya twathiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ tũretĩkĩria ciama ingĩ ciũke on board coast na kũndũ gwĩtagwo kũndũ kũrĩa kwa Obado Migori nĩ etĩkĩririe maũndũ macio mathiĩ na mbere don't treat us as Rift Valley which is your backyard tweterere hanini don't treat us as Rift Valley which is your backyard ona ithuĩ tondũ twĩna numbers iria nĩcio cirathaka hana interest rĩ ona ithuĩ he numbers citũ gĩtĩo twĩtuĩre matua maitũ harĩa igũrũ rĩ nĩ tũgatua no tũgakorwo nake nĩ ngwenda kwĩra Gĩkama mũthenya wa ũmũthĩ tondũ o makĩrĩ Jubilee na ndĩratwĩra ka mũcemanio ũrĩa wa mweri 30 ũrĩ okuo tondũ mũcemanio nĩ mũtĩri ũcio nĩ angĩagĩtwĩra gĩtũmi kĩa gũtĩrio tondũ cia UDA nĩ ramenya mũno ndĩmwĩre cia Jubilee nĩ harĩte kũrĩtie gatonye no rĩu no anjũria nĩ gũgũcokeria tondũ nĩ tũthikagĩrĩrio mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga twĩre andũ a Kĩrĩnyaga Grace ndeheretio na andũ a Kĩrĩnyaga nĩo magathiĩ ndĩwaragia na authority ya UDA magathiĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩo magathiĩ nomination atĩrĩrĩ na ndĩmwĩre mũndũ ũrĩa we mwenyewe ũrakayaga nĩ Grace mwenyewe reke ngwĩre na ona nĩ araigĩte na andũ ake akuhĩ mũno makoiga atĩ ona no twehere kĩama kĩu tũngĩ na tũgũthiĩ ũrũ reke ngwĩre
nomination hihi wina information njeru kuma hau cigathi nomination cigathio wega andu mathure uria marenda na ikio tau nie nyathora no ngure kwira andu maruga mauda na gikama ne ukurite kiuria gikama ukurite kiuria kiega wega wendi akoria atiriri authority yaku oguo mheshimiwa Edi atiriri authority no naruta ha nigukwira atiriri ndui undu wiho ndwagirwo gwitigira guthi githurano-ini kana kia nikia nomination kana githurano kinene as long as ni utungateirie andu na wina andu no kwe andu meteire ogikio nomination cigakorwo ci fair noguo ni turakigine andu ni magiciirwo pio cigakorwo ci fair na cigekithio citigekithio ta icio ingi cia 2017 cia na mathina no nginya twitikire no twiragwo atia cigũkorwo ci fair niguo twaiga atiriri iyo yari 2017 niyo yari na Jubilee na ni turona majuthi na matugereirio ni Jubilee giki ni kiama kiru gitagwo UDA na andu akirinyaga nio magathi nomination ya Jubilee ya UDA maiga mekwenda Wangui wa Grace no ahetwo gitio kiria ahetwo ni UDA ona tugikinyagia hau reke njokerie no kindu ngenda kwira andu ri ya ni ndacokia ngatho mathaa ni mathira ndo ndu gikama ni akiaria uhoro wa gwitu na ningi ndenda gucokia kiuria kimwe gatonye as long as we mutongoria na wina tati na andu na ni uraiguithania kiama gitiramakania no kindu kiho na ni njui mundu uria Biblia yuga mundu uria mukigu no tacenjagia meciria our deputy president ena interest na mundu wothe na gutie ndi cia mona ndu waigua kiuga ati ni akura chama cha kazi kana iria ingi as long as maroka no nginya umenye atiriri katiba ya 2010 bunge niyo ina hinya na no nginya ukorwo ugikontrol bunge tondu ngithii wage bunge reke twigite tukorwo na thuti Jubilee niguo ukorwo na andu aku mwiga ni mwahitukirie maundu haha mukahitukia me hamwe na ikio twigite tuthie twithu koguo nawe angikorwo wa form thirikari wingi no ukorwo na week mheshimiwa na thuti niyo yacokire kugaruruka twigite Uhuru tumuhe thuti no niyo yacokire kumugaruruka no ndwitithu twagaruruka gatonye na ndagika imwe tu uria ngwenda kuga ni atiriri mundu kuigata ti kuigatwo waigatwo in fact no ukorwo taru NDC area irari hanike mweri 30 no kuratuika mutongoria wa bururi no guo gakorwo ki address bururi kuhitukira bunge koguo ira push forward it does not mean ati ni reherire no ni tondu muthenya ucio no guo gakorwo ki address iga postpone kana iga push forward koguo uhoro ucio uri oho no undu uria wiho ni ati tutige gutinda tukiuga ni twaingatirwo taru who is the deputy party leader wa Jubilee kwa ihinda riri is a deputy president. It is in record even kwa registrar. Who was undu uria wiho ni atiriri majority leader. Niguo ndaiga atiriri no guo gwenda kuga wa muico njugi atiriri gatonye. Ona tukiuga maundu maria mangi mothe uhoro wake kana wake. No muhaka tukorwo na atongoria. Tutigetikagie andu ta Edi. Remember number 2 deputy president no wathire gu fix thina wari thiini wa kiama. Ti secretary general niwe wathire gu fix mathina na tutioi ahuthirire formula iriku tondu wari undu wekirwo na muthenya umwe kana mithenya iri na gituika giothe gicawa koguo atie gutuika ati niwe party leader wa UDA kuhe andu kirigiriro andu wa maitho tu wa ruthio ona tukinya hau na ndikwenda tucoke thini wa baratha thengio muno na mheshimiwa Edi no tukuhoro mheshimiwa Edi ni tukwendete muno na wi mutongoria mwega muno na ni urutite wira muno kuria Nyathuna no ndikwenda wingirie Kenya gicoke gikuniko ugacoka ukamenya ni giakunikirwo na baratha ndiri kiama na baratha tuthike ka nomination ni wi tuguka